Hmm? Nyuma kwa bloggers nilikuwa niwapatie tip, go and refer. Juzi juzi kulikuwaga na matanga na ndiku ndiku ndigwitigira ku mention tondu anyway tiwe uragikire uguo. Kurari na mathiko kuria kwa Shiro Kawaya. After mathiko ri, rora mucemanio wari ho, andu matwarirwo ni Kogi makarie. Ask the content of that meeting. Na sio saa hiyo peke yake, ni mathiete kungi hata kwa huyu mbunge, even to this MP, even these singers wa Kikuyu. Unajua mnaonanga kama mimi ni mjinga. Even these singers of Gikuyu, Giku, Mulima and bloggers and influencers, kwa mũmbunge ũcio wa Kirinyaga kwa kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Ndia, if they have never been hosted by Ndia MP, moke manjĩre thaa ici. Ini mandware igoti-inĩ manjĩre Githaiga si hatujaienda kwa Ndia, hatujaihostiwa na yeye, hajaituambia kitu. Hile mkutano ilikuwa pale baada ya kuashiriwa hawa mablogger wenyu, ma artist, and we will start telling them the truth. Hamtakuwa mnatuita Blue Springs. You want the support of the people, lakini mnaenda mnalala na watu ambao wananyanyasa the people. No, mulitaka Kogi na andu ake mugathi Blue Spring, mukanengerwo milioni ĩyo ĩmwe kuma kwa munene wa bũrũri, and it ends there. But I will not use my platform to mobilize for tutakunias. I will not do that. I will not use platform, na in fact we will use the platform to tell people the truth. Mwaria nĩ tukuga ma nĩ mũrĩaga. Who are the influencers? I will not mention the name. Go and check. Kwauma hau nĩ mathire makĩgũrĩrwo ranji ni kamundu kangĩ karahuthirwo. Na acha niwaambie, Kiambu hakuna hapo ati sene huyu ni kidikarie muno. You know that's a project. You know that's a project. The project was used to bring a radio, ati ni a stream, ati ni YouTuber. Within one month alikuwanga amehost 30 MPs. You think all these things happen? You think Koge just stood up, opened a channel, hosted 50 MPs, governors, senators? The next time ako State House, eh? Within 3 months, you think? With a channel of less than 100,000 streamers, you think? Hakuna mkono ingine hapo? Chuguzeni vizuri. Chuguzeni. Na hapo naweza waambia kule mtachuguza ndio muweze kushikanisha. Rusheni masho Katudu. Gatudu North. Rusheni huko masho Gatudu North. Mtajua ni project ya nani na mtakuja kujua siku moja kwa nini. Kwa nini? Na mnajua jana si niwaambia Gatudu North mwenye aliwafanya MP huko, mwenye aliwaletea ni huyu. Yes. Na ndio maana unakuta hata ule msanii wetu comedian alipewa 1 million kutoka Gatudu. You think that it happened? You think it just happened? Hmm? You think it just happened? You think these things just happen? Ni atumia mukuago wana. Hey, ni wambia channel. Inyona muti muki muki ona, you don't even know family businesses. You cannot even tell. Tell God to give you wisdom. These things are visible. Now that person mwenye alikuwaga mwenye alihost my MP, my governor, of course now the channel has gone down. It's no longer getting the vibrance ana hosting defectors. Ukaigua Koimburi ni auma kiama kia DCP agathi kuu. Ukaigua ga ule kare kanono kafupi kanitagwa nani, kare kanyeri. There is something I don't like from Nyeri town, gakuhi ka kanoru ka kitu kana kaga gas. I don't like that ka thing kendagia mandathi, some very strong ka kana ka kagumba kameko, kameko akahosti kameko. Kameko ka kathi kuria kageria kwenderia Rigathi kiama. Rigathi akaga kugura kiama, kamacanuka mena uria mena mutumia uyu wa githunguri witagwo wa Mushobs, magathi kuo wa Mushoba defect agathi kuo. Unajua siku hizi ana hosting rejects, the serious the even the serious ones in Kenya Kwanza wameanza kumnini. Now there is somebody there, they are really pushing him to be the aspirant of senator, I love that because the way they are going to fall, the way they are going to fall, guys. Unajua nyinyi na kwanza Kiambu nio makuagwo wana mucaguraga muthuri na muka, na muka ni muthuri. Mugacagura kuu kungi mugaca. That is why, ebu tell me why there is somebody saying, "I'm a nominated MCA, I'm a sister to an MP, I'm a brother to a." Uguo niguo mwikagwo Kiambu. Kiambu mnachezagwo hivi hivi hivi. Mundu agoka akamurehera muka akaingira siasa, eh? Bibi number 2 anakuja kufanya campaign very soon. Wife number 2 anakuja kufanya campaign. Si alipewa milioni? Huyu mwingine naye akapewa Chanel. Reke ndigeithirie muno, reke ndigeithirie muno, ni mukamenya ma ndigeithirie muno. Saizi Githaiga ni mrefi, ni mjinga. Githaiga ni mjinga, hajui kitu, lakini muthenya wa mithenya kwanja ningiona atumia acio muga koge ya inyui Kiambu. That is why you have all of them bottoms wako MPs. Look at your MPs, wote ni wamama. Look at them, look at them. We marore muthi tathi tarora jisi murore othe mena mifuto kacha ona turia kigu tukimwira mnaonaga maferika wako ni mwajinga, ni mwasimu. Kiambu mu musha atumie. Mulisikia duru kwa ibuli alipiga ile siku ya abduction? Ona wewe mutumia no uge tayo. Woo, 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 woo. Unaweza shika kama hiyo, eh? Munathanigi ure nani akimuita eta watia eta watia uria ungi uigua Gachagua agita uria ungi muka wa Ruto, mukona tari tararia marigu, tararia marigu, monaga tari muguruki muno, mutionaga kiria arauga, eh? Mugatheka ke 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 ke, not exactly knowing what he's saying, not exactly agagwita uria ungi muka wa Ruto niki. Some of these things mimi sitakagi kufundisha watu wakubwa, andu agima mutari hakiri ni mathie ngumbaru. Some of these things you're supposed to see and tell yourself, ehe ehe ehe, huyu anakuja kusimama UDA, ehe, ameanza kukua mshirika wa kanisa, alikuwaga kitabu akatoka, ehe, saizi amekuja akiwa mgeni, kila siku akikuja anasimama pale mbele, ehe, ameshaanza kuuzwa, ehe ehe. Ruiru nginya ni murareherwo Ruiru, nasikia mnaletewa MP, nasikia mnaletewa MP ambaye amesema SHA inafanya ya Kigwire. It is better to return King'ara kuli Mapangali. Hapo mtakuwa tena mmejiingisha kwa shimo ingine ka ka tondu atumia mutirikaga ri noga ndi wa Ruiru asa ya asa. Haya, 5 million, who has asked, eh? Who asked? I knew, me I knew, me I knew, of course I knew money is gonna be poured. I knew, I knew mulikuwa mnunuliwe, but the good thing is we have made sure he is not the Mulima king. He is not. So that is fine. He can eat, he can drink, but the finest thing is that he is not going to sell the Gen Zs, tulikata. And the second thing, he's not going to sell Mulima, tulikata. We have a Mulima queen who is the most listened. So hapo najitolea kofia and I thank myself na umuthi ngukoma ndi mundu mukenu muno because eventually andu ni maramenyire ma na the truth. Watu walijua ukweli na watu wakajua kenye nilikuwa nawaambia. Okay, anyway, this time watu wako rada. Tungekuwa hapo tukipiga makofi. Ni aheana milioni 5. Ciana cia ndigwa nĩ ciathiĩ cukuru. Ciana cia a a. Wale wanajua ya ndani, wanajua baka the promise of 2M 2M 2M. Nĩ tu arĩa maraĩrĩtwo igĩrĩ igĩrĩ. Nĩgetha deal ĩno ĩkorwo. Na ti thaa ici haijakuwa saa hii, mimi nimekuwa nikiongea hii kitu kutoka October. It has not come. It is not a day that somebody woke up. Hapana. It was very strategic, very planned. The day was planned. The meeting that was there last week ilikuwa ile ya kuangalia raia kama wako sawa. Ile 500,000 andu a Thika muheagwo basari mbeca cigana? You think an MP getting a salary of 700,000 will get her 500,000 akuja wapatie? Ni ground kupima ground, ehe. Ehe. Wanakaa aje, wanasema aje, ehe. Sasa hiyo ashatengeneza barabara. No inyuĩ mũhũthagĩra kanitha wa Ngai gwĩka biashara. Inyuĩ mũhũthagĩra kanitha wa Ngai gwĩka biashara. Si mkuje huku nje tujiuse, tuache kuaibisha Mungu. Mũtuĩke twĩyendie. O mũndũ akĩrĩ na kĩino, ona ũkũrĩte ri, ona akina mapangari mũkĩrĩ na mwatũka ona inyuĩ. Mũtuĩke mwĩyendie gũkũ nja kũrĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai ũguo inyuĩ. Mĩkora ĩno. Young people, tuoei kura. Tuoei kura because only us will save us. Andũ nĩ moe kura Ngai. Nĩ woe kura ndamũthaitha nĩ moe kura nĩ moe kura. Only us can save us. Atĩ ĩno nĩ mĩkora ĩrahũthĩra kanitha wa Ngai gwĩka biacara. Only us can save us. Only us can save us. Please. Angĩkorwo wĩna kura ndwoete kura na kama hukuchaguana last time, kuna hiyo group. Kuna hiyo group most of us especially. Hii miaka 29, 30, 28, 26 hamchaguanangi. You don't vote. Please. Muthenya ũcio ũgokĩra kĩroko ũgokĩra kĩroko ũgathiĩ gũcagũrana. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? Mũgokĩra kĩroko mũgathiĩ gũcagũrana. Kwĩna arĩa mena kura na maticagũranaga. Na kwĩna arĩa matarĩ kura. Please kama huna kura, please. Enda uchukue kura. Tafadhali. Do you have a moderator here? Sitaki hawa watu wanashinda wakiniandikia 5 million, sijui 4 million, sijui 3 million. Mnatuma nisione hizo comment za wengine. We have other important comments. So please let me, yeah? Unajua hii kazi ya kukua manager, mungesoma mfanye kazi kwa posta. You cannot be jobless. Kazi yako ni kusuguka ukipeleka mushene huku ukitoa huku. So please, au usiwa block ni mutie tu. Those ones have no problem. They're just giving me information. Just mute them. Just mute, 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 mute. Wasiongee hapa, wataongea baadaye. Okay? Acha ni makwarie baadaye. Ni mute. If you how I hope you are there. Just mute them all. Haya, please, nataka kuangalia kwa acha nione za Facebook. Facebook mrauga atia? Acha nione mama for that. Shida ni youth wengi watapewa kazi na IEBC wasivote. Haiwezi patia kwa kwani wana IEBC andikangi watu 1 million kazi. IEBC hata iandikangi watu 100,000. Hata iandikangi watu 50,000. Even hata watu wanafanyanga kazi ya returning officers. Of course returning officers don't vote. Yeah. Aki Majenzi amekataa kabisa kuchukua kura. Aciari othe, please ensure your child has a kura, not because unamforce, but tell them that tomorrow belongs to them. Mimi mamangu kesho ashaishi yake, ashakuwa na youth yake, ashasoma yake yote, penye amefika, hata akigojeka, watoto yake ni wakubwa, watamshughulikia. Kesho ni ya watoto yenyu. Our children, kesho ni yao. They are the ones who to go through the education system that is bad, through the healthcare system that is bad. They need to make good decisions. And I don't choose for anybody who to vote for, by the way. I just don't choose for any. Sitaki hata mtu achague. Ona rita rĩrĩ. Ni tiga Kalonzo akorirwo haria igũrũ atĩ ngamukampenira. Even if they choose another person wa opposition, nĩ ngakira ũguo nĩwe ngacagũra ũtarĩ kasongo. Everybody has a right to vote anyway, but everybody should get a kura. Kila mtu anafaa kuwa na kura. Kila mtu. O mũndũ nĩoe kura. Tafadhali. Tafadhali. Okay? Siapeane kwa hosi, SHA haifanyi kazi. Waambia washirika hivyo wakwambie kwina ciana cia ndigwa. So you think waliamka wakaambiana tunapeleka milioni 20 ama milioni 10 pahali? Planned. I started saying it from the word go. Yeah. But anyway, it's not new. Ona Jesu e muoyo kanitha nĩ wahuthagĩrwo gwĩka biacara wega nĩ arugamire onake onakorwo ndarĩ mũmaraya Jesu nĩ arugamire and he condemned people who used church for business. So hata mimi nikicondemn, msiniambie Githaiga ogopa mafuta mafuta hata ama mafuta ya lodging tondu makiumite lodging ekindimwire maenge. Mnakumbuka ile siku ya UK wakilia walilia mpaka bubbles zikatoka kwa simu ni mwikira mekaga hindi iyo. You are ask those ones who know. Muigua kururie ni ugaga hena kindu akauga gekekire UK. Na mundu arĩoke atuĩke matroni na hĩndĩ ĩyo gatumia ke hau gakĩrora mũrũme akĩrĩra nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũtwe mũti nĩ moka kanitha ma nĩ mwendete Ngai na nĩ kuongwo arongwo shaitani. You people have taken nini to be very, you have taken the church to be. But anyway, I'm not a pastor. Macio nĩ maũndũ ma Ngai. We have to condemn. Ona Biblia nĩ yugĩte kuna siku kutakuwa na mapasta ama maprofet wa ukweli na maprofet wa uongo, na Biblia gatugera twĩhũge. Koguo kĩrĩa tũreka, tũtirahũra kanitha, nĩ kwĩhũga tũrehũga. We can be able to differentiate. Ona Biblia nĩ amenyaga we will be able to differentiate. Koguo nĩ kwĩhũga, msinikasirikie sana. Haya, I want to leave now. I want to leave. I think I've done 1 hour. Yes, 1 hour 13 minutes. I want to leave. Wacha nisome comment mbili. Mekuguthwo nĩ ngwa. Ah, hiyo si tumecondemn, we have done our part. Anamwombea hata si mafuta hatani, mafuta ya condom. Okay. It's good. Washamuombe. Washamuombe. Hivyo ni vizuri. Ndio ile siku ya mene mene tekeri watu watajua maombi yao haifikagi. Na mimi Ngai ti kĩhĩĩ. Unajua we can talk so much, no Ngai nake ti kĩhĩĩ, nĩ mũkona. Aha. Githaiga, you are good to be president. No, I'm 29 years. Mimi ni SW. Wanasema TikTok ifungwe. Of course. There was that conversation walikuwa nayo juzi. They want TikTok ifungwe. Nikasikia wa Mushoba akisema kuna bishop anaingililiangwa sana TikTok. Kuna bishop, a bishop ametoka from the grass to grace. Wa Mushoba, can you speak about cyberbullying? Wewe unaendaga Facebook, unashora Gachagua akiwa na masikio inakaa hivi, unamuita Makode, sijui Simon Makode. Eh? Look at these ones. Wa Mushoba, ndakwirire hakiri ni kama irienda waingira kuria, hakiri nitaithiaga mwago. It is like akili inaendaga holiday. Hati oh, hey, kuna watu wanaingiliaga Bishop sana TikTok. They are cyberbullying him. Oh. Oh. Look at you. Sitaki kuigisha mambo mengi sana. Kama Uhuru hakupandisha Raila mlimani, huyu Kiengei. Eh, ni besha muthe akwa hakuna raheka noru. Hiyo anajua by now, anajua. By now anajua hata piga haezi piga mlima Queen. By now anajua yeye si the most influential. Actually, his influence have gone down now. Unajua these washirikas think it is about their church alone. They don't know the figure there. There are so many pastors and bishops out here. Some of them are even bigger than him, like akina Mwai. They are not asked questions. Hatuulizaki maswali. But now they look at that one. That one is not just a pastor. That is a social influencer. That is a social influencer, okay? That is why we have to mulika very well, asitupeleke kubaya. Ile siku nagojea kina dada Sara, najua wote wako hapo. Na wagojea siku wataamka waanze kutuambia watu wao, "Hey, ne murana sha ne raruta, ne murana wako hapo, wako kazi." Nijui. Na nini kugadra uga? Ni I know they are there. Ni drama onothe. Eh? Wako wamejasana hivi. All of them. Osh tu othe tuminyamu ati comedian comedian wote ka merungu rwa kogi othe hau majacĩtwo ũguo, they will start talking. Wanangojea waone venye kunaenda. Mwambie turagwa na inyuĩ. Aguka, aguka naro, aguka naro ka ka, aguka naro ka ka, gũtirĩ tũmĩthiti tũu tũkama tũgakanyangaga ka ka, tunakanyagana. Unajua usuri nayo, we are loving each other. We love each other as influencers, as content creators. Natoka siasa, hata nyinyi mnaonaga wanasiasa ikifika kwa siasa wanakanyagana, ama ni aje? Eni koguo na inyuĩ mwoka tumithiti tũu rĩ, ntukamuone tutakanyagana kisiasa. Ni Martha Kenya twendete, no tusiasa tuoka rĩ, tutakanyagana. Okay, amepewa 8 million. Jerry, we know. You can be assured you are not informing us for the first time. You can be assured I am not learning it from you. So kama kitu najua, so unaniambia tena ya nini, eh? Ndauga towe huyu ni nguvu amepata na yeye anakuja kufungulia njia riu tu othe gutuona tu influencer tuithomaga kuu, because that is going to be the den, the headquarters. It was, niliambiwa the first time I heard about it, this is going to be the headquarters ya kiama kinene gĩa bũrũri, Kiama kia baba, headquarters ya makanitha. Na waambia kutakuja vita. Unajua kitambo 2022 headquarters ilikuwa wapi? Ilikuwa Roysambu. Headquarters ilikuwa Roysambu 2022. Ni muĩ yarĩ Roysambu. Thaa ici headquarters marenda kũmĩthamia kũ? Haha. Na nĩkĩo wona ũmũthĩ ũnene nĩ wũkire. Weka uria weka na nikuo marenda kurehe headquarters haha. Mnakumbuka ilikuwa Roysambu? Mnakumbuka Roysambu walikuwa wanawekwa picha kwa ukuta Sunday service. Walikuwa wanawekewa mpaka picha. Eh, kuni ta kuronekana gutiri gutiri na mada show anymore. Worship. It's about who you can influence. It is about your say among the people. It is about what you can tell the people. Nobody, there is nobody who wakes up and gives you 10 million. Don't be stupid. You can be stupid to think that mtu akiwa Don't. Hau niho haratwarwo headquarter nayo nĩyo ma na to guthie. The problem is not that, oh, mnakasirika ameenda. Mimi we know, some of us know things that people don't know, so we can tell. Na hau hatirĩ Ngai ndĩramwĩrire atumia ira angĩkorwo wĩ hau na nĩ waumire kanitha gaku ka indi, ũkiuma AIPC, ũkiuma Sabbath day, ũkiuma kũrĩa waumire, ũke ũtwarwo matu-inĩ tondũ nĩ warehirwo nĩ mũtu na ũkĩrwo gwĩtagwo compassion. Wĩcirie kerĩ, gũtirĩ matu-inĩ ũrathiĩ. Tacoka kwanyu, go back to your church, go back kwa kanisa chako. Kama ulitoka kanisa ukidhani kule unaenda kupata nini, Shukura hakuenda, Shukura hakuenda. Shukura kwanza Shukura amenitumia ka video amekasirika kama kasira. Shukura na niwe arari ho. Shukura arakarite ta ngui ni uria atarenda kwaria. Eh? Nimekuta wamama wa Facebook wanasemaga, "Githege uko na wifu. Shukura amebarikiwa, amekushida. Baraka, kofi ya baraka." Facebook makoragwo mahana. Ndona mundu akinjira ũguo na nyuma kwaria na Cukura o hĩndĩ ĩyo twaria na Cukura kĩroko, anjĩra ni ndinathiĩ kanitha, nĩ ndahotwo biũ, nda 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 nimeshindwa na nguvu kabisa. I have felt like I'm betraying people and that is okay. Na Cukura